uragia ciuria nyingi ukeyuria itoro ndambiriirie kaundu kana ndambiriirie gakia kugacira niki kingiaga itoro ndari na mubango wa kumagara thie nja ya bururi niki kingiaga ni tondu gutia hanikiri uguo ni gwathirie uguo maundu mothe makirugama tondu ndandikirwo kambuni muna na gutiri kugacira ndagacirire no gubutwo ndabutirwo ona mwaka uyu wothe Martin wa Janet muraririria wa mwaka wa 2025 riu already nie ni ndabutirwo niki kingiaga tondu o mweri wa ina o mweri wetano o mweri wetandatu kana o mweri uria gwitu mucii ni ukoraga ni gwathikanwo kana kwi umwe witu twathika kana mbari citu he umwe watutiga o mweri muna o mwaka niki gitugiaga thiini wa tabarĩini ya githima kia muoyo ngakorwo na ndungata ya Ngai igukorwo gitucokeria ciugo icio na tukorwo tukiurania niki gitugiaga etagwo our Bishop Joseph Wandere ni muthuri twendete muno thiini wa tabarĩini ino ni muhunjia mugikuyu na ni muhunjia twendete muno thiini wa kanitha-ini cia AIPCK na umuthi ngakimunyita ugeni nigetha tukorwo tugithii na mbere na tabarĩra ino ya githima kia muoyo. Karibu sana our Bishop Joseph Wandere, mwathani Jesu arogocwo. Mwathani arokumio muno Martin. Kuma kwirigana. Kuma kwirigana ni kwega muno. Aha. Ngai ni atwikite mwihokeku. Amina. Tondu akinyendete akamenyerera. Yes. Tugaga gukorwo muoyo ni tha cia Ngai. Sure. Ti hinya kana uhoti wa maundu. Nima. No ni tha cia Ngai. Niguo. Uguo ndina thayu. Yes. Na nyumba yakwa ndamitiga ina thayu. Amen. Tondu ni umerigite na ngagicokia ngatho tondu utukite wa hakuhi thiini wa family yakwa. Sure. Uguo na nikio muini ugaga ati wendo witu ndunajia haha wambiriirie kihinga kiria hari handu kihinga kiaheire na gitiaheire hari andu atatu kiari andu eri nie nawe niguo ono ithu tungira na kiaheire atia. Sure. Uguo ndina thayu na mucii ni mwega na kanitha ni njega. Thank you. Mwathani atumenyereire. Karibu sana thiini wa tabarĩini ino wetu ri mugeni twanaria maundu maingi mwako ni tukoretwo twina maundu maigana ona na ni ukoretwo kirathima andu aya na nikio njikaranga kurehe o haha nigetha tukarathima andu aya itu na tukamateithia ndakorwo ndoria kiuria niki kingiaga niki gitugiaga na ndakorwo ndatariria maundu maingi na tondu we nwe muthathauri wa kiugo kiu ugereire maandiko-ini uguthathaura kugerera maandiko-ini ni tondu uhoro wa Ngai ni utumaga tumenye uhoro uria tuguikara uhoro wa na thutha na uhoro wa na guku mbere ni tondu kirikanano nikio gitutongoragia na ithu twangaragio ni uhoro wa Ngai. Akristiano othe aria makoragwo metikitie gukorwo magitongorio ni uhoro wa Ngai. Karibu sana. Asante sana. Mbere wa mukire bidabi ciakwa ni tondu ni njui mureini mwena ihinda ririho iritu kidogo. Sure. Na tuli hamwe na inyui tatungatiri oro-ini wa mahoya. Sure. Ni turamuhoera tondu ithui aini na hunjia ni marutaga wira umwe. Yeah. Uguo mwathani amurathime. Amen. Ihinda riri na kaundu kiria giothe kirabatarania maundu maya mwathani roheana na family yo mwathani amihe thayu. Yeah. Wambere njugi ati togo woiga ni tuli na tukoretwo twi nawe na tukaria maundu meri matatu na ni ukoretwo uri uteithio tondu ni tucemanitie na andu aingi muno na angi makahurira thimu. Yes. Na magakinjira ati ni tutwikite uteithio munene muno twi nawe na hamwe na Kameme TV. Sure. Tondu uhoro uyu wa gukinyira andu ndungihoteka tiga ni Kameme TV. Yeah. Uguo na niyo station iria ndirauga ni njugaga mahinda maingi na itari no ndu no mwengire na thina waguo. Sure. Ati niyo TV iria itwikite uteithio muno kuri mundu witu uguo twaragia. Yes. Uguo no ngiuge nao marathimwo muno tondu wa gukorwo makinyite hau nawe njuge urathimwo. Amina. Tondu niwe utwikaga guoko gwa gukinyira ithui ugaturehe haha. Uguo Ngai akurathime muno. Amen. Na akugitagire. Amen. Tuoka kuria uhoro wa kuria atiriri nie ndiagwo niki. Sure. Kiugo giki nie ndiagwo niki Martin githiritie andu aingi muno na ni andu aingi na gitumi kiria gigutuma ri ona ni nie mwene ndi victim ya mahinda macio matene wa gukorwo mahinda mangi hari mutumia omwe na ni wa nyumba itu etagwo nyina Martin ni wa my brother uria munini na hau Nĩ mahinda matene turi muciĩ ri mahinda mangĩ twaikaraga nake magikarĩte othi ringi airĩtu magakĩingĩra makaingĩra na ngari
kana makaingira riu mutimio oragia ati mutimio my brother inywa anake ri kai mwarirwo niki uguo ndagucokia thunda kwa ni miaka mingi muno mihituku kiuria kiu kioritio thiini wa muturire wakwa na ni ndakinyire ngegeria kuuria atiriri ndiagwo niki ndu kiuria giki mati ni gitikoragwo na haja andu aingi ni meitite andu aingi ni meyuragite maundu maingi ni monekete no ni tondu ni guturaga kiuria gituraga riera-ini gitari haja na nikio gigutuma gukorwo kwina mundu gwitwo Martin na gukorwo na Kameme nigetha tukinyire andu uhoro wa kuria atiriri nie ndiagwo niki na solution ya ndiagwo niki ri iguthondekwo niki hindi ya turari uhoro wa ndiagwo niki ri kuri mundu ukiraga ugakora mundu augaga ati nie ni ngeragia guthukuma na kio giakwa giothe ngageria guthukuma uria kungihoteka na nie ngageria gwika na ni mandi mundu ona ngi maugaga nie ndi jiguaga gukiro gi smart ndi smart kiega muno kia wira no o riria gwathio kuhiari wira ucio kaharagana o ndacokaniria 20,000 ndimenyaga uria ithiaga riu mundu ucio eyuragia ati na ti kwiyurio na ni oragia mundu ungi ni ukugoma na murata waku na hihi ni njui Martin wanda goma na muto ucio agakuria ati ni Martin ndaguthaitha undirikane muto ni ndioi ndiagwo niki kiuria kiu ni ndioi ndiagwo niki nikinite andu aingi muno maida maria ndirekaga research yakwa ri ni ndirageragia kurora nigetha hote kumenya atiriri kihumo kio ndu uyu ri na mathina maya ri maumaga ku nayo ndawa ya ndu uyu nigetha gukinye hau ri ona akorwo tugaga ati gutiro ndungihota gucokia kindu gitagwo 100% uguo ni tukagia na hinda ria kuria atiri undu uyu waumire ku undu uyu thiaga atia undu uyu ngithondekwo atia kuri mundu ungi nake okira akauga ati ndai na mutumia omwe riu ni ari na muiritu muthi etagwo nyina akagiri na niwe PA wakwa undeithagia tu maundu mahinda manau kabere mahinda maria thomaga ri auga o nda athie kuingira cukuru akarwara o athie kuingira cukuru akarwara uguo agioka office akinjuria atiriri ni ri riu ndiagwo niki tondu riria ndageria kuingira nigetha nyingire cukuru gukagia na mathina na riu ri undu uria wa bata muno ni atiri okire kuri muthinjiri Ngai na nikyo ndakwa turathie mandiko-ini nigetha tutongorio ni mandiko oka kuri ni ta muthinjiri Ngai na tugikihoya nake tukiruta igongona nake ihinda riu ria mwaka ucio ungi warumirire na ni njui ni mundu ukona warikia guko muone as evidence ni agingira cukuru na riu ni accountant munene urikitie githomo na gigathira no bare waturite arwite ihinda inene muno aturage uragia niki kindiaga niki ndageria gwika undu ukaga kugacira ukaga kugacira ndageria gwiciria ni nguthi guthoma githomo gikaga kugacira ambiriria undu ukaga kugacira noguo nginya mundu ungi wi haria areyuria niki nie niki uku gwitu niki matura maya maitu niki ciana ici citu niki family ici citu niki my brother ici niki my brother aya aitu niki my sister aya aitu mutumia yororia niki ciana ici ciakwa niki guku gwitu guthikanago o mweri o mweri wa iri wetatu niki turorania niki thina umaga ha na nikyo twina our bishop Joseph Wandere uraingira kiugo-ini riu ndienda kuingira kiugo-ini nigetha riu ri tuthome thiini wa Numbers niyo ndari na ndari tuguthoma 27 nikyo giatuma wone ndaina makomberia guthura nigetha nitwakirehirwo indo cia guthura uguo wona ndeka uguo nigetha tuthome thiini wa Numbers 27 twambiririe muhari wa emwe na irario horo wa airitu a muthuri wetagwo Serefadi nekauga atiriri ati na riri hari na mundu wetagwo Serefadi muru wa Heferi uria wari muru wa Gideoni na mundu ucio ni ari na airitu ake nao airitu acio ake ri metagwo ndirathie thomete ndugite uguo mundu twatwana nake no ne rigita no ndirathie ndugite tondu wa uge save time ari na airitu nake muiritu wake wa mbere etagwo Hoferi muiritu wake ri etagwo Noa Havari hari Noa na mundu wetagwo Hagira na mundu wetagwo Milika na mundu wetagwo Tiriza airitu atano airitu aya atano ri
airĩtu aya atano twauga tũgũthoma o tũkĩaragia nĩ tondũ wa time rĩ airĩtu aya atano marĩ na mathĩna matũrĩte namo na airĩtu aya atano rĩ mageragĩra ũritũ wa kũmenwo nĩ andũ na kũnyũrũrio nĩ andũ na kũregwo nĩ andũ roho wa rejection marĩ na roho wa rejection ũguo andũ aya matũraga mageragia kwĩyũria atĩrĩrĩ ithuĩ tũrĩagwo nĩkĩ tũrĩ airĩtu rĩ tondũ mũthuri ũyũ ndarĩ na kamwana ona kamwe ũguo nyũmba ĩno yarĩ airĩtu atheri na ndĩretĩkia atĩrĩrĩ airĩtu aya atheri rĩ gũtirĩ mũirĩtu warĩ na mũthuri ũguo airĩtu aya makiraga makoria atĩ ti tũgĩe na mũthuri ithuĩ ti tũgĩe na athuri ithuĩ ti tuone kĩndũ ti tũteithĩke twarĩirwo nĩkĩ nginya rĩrĩa moire ikinya magĩkira makiuga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa mũhari wa Keri atĩ magĩkĩrũgama mbere ya Musa na Eliasaru mũthĩnjĩri Ngai ona mbere ya atongoria a andũ othe hau mũromo-inĩ wa hema ya gũtũnganwo makiuga atĩrĩ mũhari ũcio ũrenda gũtuonia atĩrĩrĩ andũ aya mauma mathiĩ kinyume na sheria na ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ mũndũ wĩtwo Martin gũtiarĩ kĩhoto kĩa mũndũ wanja gũthiĩ kũrũgamia mũthĩnjĩri Ngai mbere ya hema ya gũtũnganwo amũrie ciũria mbere ya hema ya gũtũnganwo ũguo gũtirĩ mũndũ ũngĩarũgamire tondũ harũgamaga mũthĩnjĩri Ngai na andũ makarũgama hanene nĩgetha nake mũndũ ũgwĩtwo Musa arehe ndũmĩrĩri ya kuga ũrĩa Ngai auga kũrĩa hema-inĩ ya gũtũnganwo ũguo aya marũgamire mũromo-inĩ magĩtua matua makĩndikĩrĩa tũtigacoka rĩngĩ nĩ twarĩkia kũmenya kĩrĩa ithuĩ gĩtũrĩaga na tondũ kĩrĩa gĩtũrĩaga nĩ twakĩmenya nĩ tũgũthiĩ nĩgetha tũthiĩ mbere ya mũthĩnjĩri Ngai magĩthiĩ magĩkora Musa makĩrũgama makĩmwĩra atĩrĩrĩ o mbere ya atongoria othe hau mũromo-inĩ ithe witũ akuĩrĩire werũ-inĩ na ndarĩ mũriũ ndarĩ ũmwe wa arũmĩrĩri a Kora arĩa macokanagĩria hamwe magĩũkĩrĩra Mwathani ũguo we ndarĩ Kora nĩ kuga atĩrĩrĩ ndarĩ hĩndĩ ya Dathani na Kora rĩ arĩa mokĩrĩire Musa ithe ndarĩ ũmwe wao ũguo rĩ ndarĩ ũmwe wao akuire nĩ ũndũ wa mehia make ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ wakuire mũndũ ũgwĩtwo Serofadi rĩ ndakuire nĩ ũndũ wa mehia ma gũkĩrĩra Mwathani hĩndĩ ya Dathani na Kora akua nĩ mehia make namo mehia maya make rĩ matuĩka mũrigo kũrĩ ciana ciake rũgamĩra hau our bishop tondũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũkũmenya kĩrĩa gĩtũmaga gũgakora kwĩna airĩtu aingĩ mũno thĩinĩ wa mĩciĩ na mareyũria nĩkĩ ndekire ndĩriragĩria gũkorwo ndĩna gwakwa ona nĩ thiĩte nginya makinya marĩa makinyagwo kĩ-bamĩrĩ ona tũthiĩte kwa mũhĩrĩga nĩ tũthiĩte kwa mami nĩ tũthiĩte gwa baba nĩ tũthiĩte kwa mũthuri no kĩhiko gĩakwa gĩkinyaga harĩa twaciarirwo tũrĩ andũ mũgwanja gũtirĩ ũndũ twĩkaga nĩkĩ twekire na nĩkĩo twĩna our bishop na tũrabuatĩrĩra ũhoro wa Bibilia nĩ tondũ nĩ ũhoro wega tũkamenyaga maũndũ mangĩ matũgiaga rĩ hihi kĩhumo kĩamo nĩkĩ na hihi maũndũ maya maimĩte ha thĩinĩ wa tabarĩra-inĩ ya gĩthima kĩa moto tũgĩthiĩ mbũrĩki kũrĩa wonjoria-inĩ tũcokererie na nĩngũka njokererie na andũ erĩ kana atatũ arĩa maratwarĩria thĩinĩ wa page-inĩ ya Martin HC na kũrĩa Kameme TV Kenya na mũndũ wothe aratwarĩria no ngũkorwo ngĩmũkomentĩra thĩinĩ wa Kameme TV mũthĩgi wa rũĩ tũtagwo Martin Wanjani tũthiĩ mbũrĩki tũcokererie rĩu People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper, no waste. Just real-time updates and customizable stories. This is a leap towards innovation, sustainability, and a better experience for you, our reader. Download the PD app now on Play Store and App Store. People Daily. News that moves with you. Our future light on the African sky.
when all the kingdoms fall, you will rise in the African sky. Great is Nairobi, this is the only vibes going on with K24. She sent the Good Vibes Festival live in Nairobi, Kenya at the Jamhuri Park. Making the date will be late this Saturday, November 22nd, 2025. Get your tickets. It's going to be epic. Give me a one away. When we are united, we'll be so strong. Making my family a nice nutritious rice meal was quite a hassle. Asante, Mom. First, I needed to find all the right ingredients for that great aroma and great taste. You also need to find good rice, garlic, ginger, oregano, and so many spices. I no longer need to go through all that to make my family a great meal. All I need is Jamii Pishori rice. Great taste, perfect Pishori aroma, and it's affordable. Jamii Pishori rice, where quality begins. Gũkũ nĩ gwa Kameme TV mũthigi wa rũrĩrĩ tabarĩra ĩtagwo gĩthima kĩa muoyo ni na njĩtagwo Martin wa Janet tũramũkĩra message nyingĩ mũno ona ciarĩa maragĩtũhe pore nĩ tondũ wa gũkorwo nĩ tũtigĩtwo nĩ mũini wa bũrũri witũ wa Kenya etagwo Betty Bayo ũrĩa wahurũkire mũthenya wa Monday na tũgakorwo tũkĩmũhurũkia mũthenya wa Thursday na tũgakorwo na service kũrĩa Duberi Stadium tũcoke tũmũhurũkia harĩa mwena wa Kirigiti Mugumo hau ũguo na muthenya wa Sunday tugakorwo na memorial thĩinĩ wa kanitha-inĩ wa CFF kũrĩa kwa our Bishop Michael Wanderi ũrĩa ndanakorwo ngĩmũrehe haha thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya gĩthima kĩa muoyo harĩa Kiambu government cia Kiambu harĩa hakuhĩ na kwa gavana wa Matangi wabici-inĩ icio cia wabici cia kaunti ya Kiambu mwena wa opposition hari tent nene muno muthenya wa Sunday niko tugakorwo na memorial kwambĩrĩria thaa 8 na kuma thaa 9 nĩ tugakorwo twĩ live thĩinĩ wa Kameme TV mũthigi wa rũi tabarĩra ĩno Martin wa Janet atongoragia muthenya wa Sunday igakorwo live ĩmwe kwa ĩmwe kuma ku kanitha wa CFF thĩinĩ wa memorial ĩyo oho nĩ tugakorwo thĩinĩ wa station itũ ĩtagwo Kameme ĩtagwo K24 TV K24 nĩ tugakorwo kũu bado tukirorerwo ũguo we aikorwo nĩ roragĩra K24 kana wina arata kumeroragĩra K24 camera tuned tondu kugakorwo turi live kũu wothe nĩgetha tũtigĩrĩre memorial service nĩ mwaigua na itwaririkana mũndũ ũgwĩtwo Betty na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire mĩcemanio no ĩrathiĩ na mbere kũrĩa Blue Springs kwambĩrĩria thinashara o nginya hwaĩ-inĩ aini maratongana mashabiki ũguo we hakuhĩ na Blue Springs kana we muini we shabiki tucemanie harĩa Blue Springs ndarĩkia kuma haha wow na ndona message nĩ nyingĩ mũno cia andũ arĩa marathi na mbere na gũtũnyita ũgeni magatwĩra tũrathi na mbere wega wa Bishop nĩ araria ciugo njega arĩa mekũrĩa thĩinĩ wa Kameme TV Kenya page-inĩ ya Martin Janet HSC kwĩna mũndũ ũratũma comment yake hau ũguo na gakiuga tabarĩra ũrĩa ĩ njega message icio nĩ tũraciamũkĩra mũndũ wĩtwo wa irimũ wĩ kũrĩa Mũrang'a karibu sana tabarĩra-inĩ ya gĩthima kĩa muoyo mũndũ wĩtwo Shikũrĩ gũkũ Nairobi karibu sana ona kũrĩa gwĩtagwo Gĩthũrai kũrĩa Bishop athomaga kanitha wa IPCK karibuni sana ndona message cia nyura cie nyingĩ na ũrĩa mũrakiuga tabarĩra ĩno ũrĩa ĩ njega ĩno tũrorania ciũria nĩkĩ kĩngiaga nĩkĩ kĩgia mũtũrĩre wakwa nĩ atĩa ndekire na nĩkĩo twĩna our Bishop Mike Bishop nĩ ũrianaga na Bishop Michael Wanderi mũno gũkũ rĩtwa ona producer wakwa rĩmwe nĩ ndonete mekĩrĩte rĩtwa rĩa kuma gĩkĩra our Bishop Michael Wanderi ũmũthĩ twĩna Bishop Joseph Wandere wa IPCK karibu sana. Thank you very much. Tukwaragĩrĩria ũhoro wa airĩtu atano. Tukwaragĩrĩria ũhoro wa airĩtu. Marĩ na rejection. Marĩ na rejection. Ya kũmenwo. Ya kũmenwo. Na ũgĩkinya baba one ahurũkire. Na tondũ ahurũkire rĩ,
magikara matamenyete magikorwo mena mathina maingĩ mũno nao he kaũndũ ndaigua wa gweta hau baba ũyũ ndarĩ na mũriũ ona ũmwe ndarĩ mũriũ no marĩ airĩtu tu a mũciĩ ũcio marĩ airĩtu a mũciĩ ũcio no nĩ marĩ na gathĩna kamagiaga marĩ na gathĩna kamagiaga o torĩa kwĩna mũciĩ wĩ harĩa noguo hana o toguo kwĩna famĩlĩ hana ũguo kana kwĩna famĩlĩ yatwĩrorera harĩa noguo hihi hana na nĩyo tũkwenda gũteithia nĩ tondũ tabarĩra ĩno nĩ ya gũthoma na nĩ ya gũteithia andũ aitũ karibu sana. Asante sana. Rĩu airĩtu aya twauga marĩ airĩtu atano na airĩtu aya mambĩrĩirie gũthumbũka mũno kuma ithe akua. Nĩ harĩ kaũndũ rĩu ngwendaga gũkũhithũrĩria gatũire thĩinĩ wa nyũmba ĩno matamenyete. Hĩndĩ ĩrĩa ithe akuire rĩ matarĩ aware rĩ ithe nĩ eheririo thĩinĩ wa nyũmba yao, nyũmba ya ithe. Nyũmba ya ithe nĩ kuga atĩrĩ brother cia ithe rĩ tondũ ndarĩ mũirĩtu rĩ mũndũ ũgwĩtwo ithe nĩ eheririo thĩinĩ wa nyũmba yao. That means nĩ kuga atĩrĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Sirofedi ya ithe wao rĩ ndiarĩ mũndũ wetagwo Sirofedi tondũ nĩ eherio rĩtwa rĩake nĩ rĩeherio nĩ ariũ a nyina. Na mauga tondũ mũndũ ũyũ akua atarĩ na kamwana rĩ nĩ tweherie rĩtwa rĩake rĩriganĩre. Na airĩtu aya makĩaga kũgĩa ihinda rĩa kũmenya thĩna ũrĩa tũrĩaga ithuĩ nĩ tondũ nĩ tweheririo thĩinĩ wa mũtaratara wa nyũmba itũ. Kũrĩ andũ meheragio Martin thĩinĩ wa maũndũ thĩinĩ wa kĩroho ũkeherio thĩinĩ wa kĩroho na ũgakorwo atĩ we nĩ weherio rekondi-inĩ ũguo nginya thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho we ndũtambũrĩkaga handũ ũrĩ. Ũguo andũ aya rĩrĩa mamĩrĩkirie kũmenya rĩ na nĩkĩo twaigua atĩ mathire kũrĩ mũndũ ũgwĩtwo Musa. Na nĩkĩo ndakwĩra atĩ ũndũ nĩ ũthĩnagia andũ mũno tondũ tiga airĩtu aya mamenyire kĩrĩa kĩmarĩaga rĩ na magĩciria kuoya ikinya kĩrĩa gĩtũrĩaga ithuĩ tondũ ona mũndũ arĩkia kũmenya kĩrĩa kĩmũrĩaga ndarĩ na ihinda rĩa kuoya ikinya. Ũguo makĩoya ikinya magĩthiĩ kũrĩ Musa magĩthiĩ makĩra Musa atĩrĩrĩ ithe witũ rĩ nĩ ahurũkire. Na kũringana na research ĩrĩa twĩkĩte ithuĩ kuma rĩrĩa twambĩrĩirie kũrĩa mathĩna kuma rĩrĩa twambĩrĩirie kuona atĩ twathũkũma tũtirĩ kĩndũ tũrona kuma rĩrĩa twambĩrĩirie kuona atĩ ndanageria kũhikana gũtihotekaga kuma rĩrĩa ndambĩrĩirie kuona atĩ thũkũmaga ngekĩra kĩndũ moko na ndimenyaga kũrĩa ithiaga atĩ tũkĩgĩa na kũrealize atĩ ti thĩna twĩ naguo nĩ atĩ baba witũ nĩ eheririo thĩinĩ wa record ya nyũmba yao. Ũguo makiuga atĩ tuoka haha kwenda kuga atĩrĩrĩ ithuĩ twĩna kĩhoto ona angĩkorwo baba arĩ mwaganu rĩ waganu wa baba ũkuarĩ wake. Waganu wa baba ũkorwo wa baba ũkorwo wa baba mehia ma baba makorwo me ma baba makorwo me ma baba no ti mehia manyitanĩrio na ma mwana ũyũ. Okay atĩ ũkorwo baba nĩ arĩ na maũndũ ekaga rĩ tondũ akuire nĩ mehia na waigua akua nĩkĩ akua nĩ mehia. Ithe wa ciana ici akuire nĩ mehia. Akua nĩ mehia. Na nĩ ũira ũrarutwo nĩ airĩtu. Ũira ũrarutwo nĩ ciana. Ũrarutwo nĩ ciana atĩ akuire tondũ wa mehia. No agakĩũria atĩrĩrĩ angĩgĩkua nĩ mehia rĩ ithuĩ twakĩrĩhio mehia ma baba atĩa. Ũguo makĩrũgama mbere ya Musa makiuga nĩ tuoka haha na tuoka gũclaimĩra atĩ we have a right. Twĩna right. Mũthenya wa ũmũthĩ rĩ mũndũ wanja na mũndũrũme mwanake kana mũirĩtu ena kĩhoto kĩa ũgai o ta ũgai wa mwanake noguo ũgai wa mũirĩtu thĩinĩ wa mũciĩ. Ũguo rĩ na nĩ ngũthiĩ gũkuonia hau maandĩko-inĩ na nĩkĩo ndĩrathiĩ ngĩmathomaga ngĩaragia ona itekũrora. Gũgĩtuĩkaga airĩtu aingĩ matibatiĩ gũkĩgaĩrwo. Hau nĩho njerekeire kũrora nĩgetha tũmenye atĩrĩrĩ ithuĩ ona ithuĩ to tuga ndĩ mũhunjia na ndĩ mũgĩkũyũ ona angĩkorwo kũrĩ watho ona angĩkorwo na nĩ ũmũthĩ ũyũ nĩ kũkĩmenyekaga ũguo atĩrĩrĩ atĩ ũgai wa mwanake noguo ũgai wa mũirĩtu ona okorwo kũrĩ andũ magĩtũraga ũguo. Andũ aya marĩkia gũthiĩ kũrĩ Musa nĩho nyuma rĩ Musa aigua ũhoro rĩ akĩmenya nĩ makũrĩ watho ugĩte na watho woigĩte atĩrĩrĩ na ithe arĩ o ũmwe wa watho ũyũ atĩ mũthuri angĩkua na atige airĩtu atheri mũthuri ũyũ eherio rekondi-inĩ ya nyũmba ĩno nacio indo ciake cigaĩrwo nĩ arĩa nyina. Ndiũ kana wanyita kaũndũ kau. Mũthuri angĩkua mũthuri ũyũ akua atarĩ mwanake indo ciake cioywo nĩ brother ciake
Oguo korwo ari na iretu mateoja. Oguo ari na iretu mathie mature moruraga ta iretu aya acid of head mature moruraga. Ucio ni watho watigitwo wekirwo. Ucio ni watho wekiritwo. Na baba wa iretu ari hau. Na ithe wa iretu aya akiri oho tondu ni one of the elder. Ugikirwo. Watho uyu ugikirwo. Ari elder. Oguo ri angikorwo ni umwe wa kuna ni kirauga ati akuire no mehia make tondu riri. Riu ri aeciragia agakigia nake ni akigia iretu. Oh my. Riu undu uyu mahitukagia ri ni wakimukora. Airetu marugama mbere ya Musa ri. Musa igua ri akigua maandamano ni manene hamaya. Kigwa andu amena kihoto we. Akiuga mbere ya kumenya ngwamba guthie mbere ya nyumba ya hema-ini nigetha orie kirira kuri Ngai. Musa riu. Musa. Na Musa akihuguka. Na kiu nikio kiugo makinya kwi muthinjiri Ngai. Nake muthinjiri Ngai ndari na anja. Tigeri angikorwo hetwo kuma na iguru. Ngai. Kuri Ngai. Hau ni hega. Uguo mundu uyu warikia kuheo Musa ndoire makinya maria tuoyaga rimwe turi ahunjia. Tukaiga acha ndina hinya na uhoti wa kuga u. Ndina hinya na uhoti wa kuga. Aina iretu acio matikagairwo mucio cio. Na watho wari u. Na ndugucenjio. Na no riu Musa ina right ya kurora watho. Yeni. Woigite atia. Yeni aukirora watho ria ugite. Kuthie guthiora ihuku. No athire akiwere Kenyambe ndwirie uhoro uyu. Yeni. Hoguke. Hema-ini. Jaranirie na Ngai. Jaranirie na Ngai. Ala. Athie ri. Erirwo atiriri ni Ngai. Na no mandiko ndirathie thomete. Erirwo atiriri. Andu acio mena kihoto, airetu acio a Serofadi mena kihoto. Mararia kihoto. Uguo Ngai akeigua atiriri ona hari andu aya mohetwo. Ona haria mohetwo matikavauru. Ona haria mohetwo mature na mathina. Ona haria mohetwo matigeteithia ri. Makambe-ini yakwa ri mena kihoto. Akira Musa airetu acio ni magairwo indo cia ithe. Ngai. Na agicoka akiuga atiriri uhoro mwega muno. Na kawatho kau Musa kandikitwo gakuga muiretu ndakagaya ri mukeherie. Ni Ngai urera Musa uguo. Mukeherie. Muthuri angikua atari mwanake atige airetu ugai wa ithe ukoywo ni airetu. Wow. Nitwanyitana. Ugai wa ithe ukoywo ni airetu. Uguo ri ni undu wa airetu acio ri airetu othe a Isiraeli makigia na njira na magicenjerio watho. Na makigia na ihoto ciao. Na makigia na ihoto ciao. Watho gicenjio. Ngai we mwene niwe woigire tathie hau handikitwo guo ri kuhitukira airetu ani hacenjio. Reke ngwire undu umwe Martin. Twire. Rimwe ni tuhingagwo ngoro-ini. Muthenya wa umuthi ri mundu mukuonana nake agakomena ndari kindu akuria. Ringi ona wathie na ngari warugamia ngari yaku auma. One Martin uri etiire. Nuona Martin uri aretia. Ndageithanagia uyu. Riu ri ni nyonaga rimwe ukiina. Ndaragia na andu. Uyu ndaragia na andu nyonaga rimwe ukiina ri. Ni uri kamuinire gaku. Kamwana gaga ukioneka ati no jensi. Kamuine wari wa mundu. Kamuine wari kia koino kaigwa ithe ndona mundu uri atia. Riu guku atu kuina nguinaga. Ni kuino kuinaga. Na ni rwimbo ru ruri na cama tondu rwimbo ruria uinaga we uruinaga rumite ngoro. Uruinaga rumite oguo mundu wa mbere ruteithagia atiga ni andu matamenyaga. Niwe. Tondu ni ndiro wandikite. Tondu ni we wandikite. Ngacoka ngaheo tune. Ugacoka ukaheo tune. Ngathie studio ngaro. Uguo rwambite kunyinira ni mwene. Rwambite gukuinira. Rwambite kundia ni mwene. Iheni. Uguo mundu wa mbere uyo ruriaga niwe. Uguo ukiina no nginya uruinere we tondu ni rwimbo rwe thiini waku, rumete thiini waku, ruciarirwo thiini waku, ukuruina rwe thiini waku. Uguo mundu ucio ri agakomena akaria ciaku na agagucambia. Agagucambia ri mundu ucio agakinya gukuruma ukamenya undu ucio. Ngoro yaku ikarwa reke yuria atiriri. Muru wa ithe witu ri anjuria ati. Kai ndaina ri ndahitiria u. Kai ndathie na ngari ndauma ngari ri ndahitiria u. Ngari ino ni nie ngurite. Ngari ino ni mbeca ciakwa ngacokaniriria. Kai ndahitiria u. Ngoro yaku ikagia na ruo kauga atiriri. Ugathie mbere ya Ngai. Tondu gutire mundu umenyaga Martin wainuka ri. Muthia kwariatia na Ngai. Muthia kwariatia na Ngai. Au muno. Riu riria wathie kwaria na Ngai ri mundu atigirwo agutwiriire uria mukuonanite bara. No akariganirwo koragwo ri mundu ungi wathie mbere ya Ngai.
nake ukarakara warakara ri mundu uri akanyitwo ni kiundu gitakumenya kuria kiumite ariuragia atiri nie ri ndiagwo niki no ni kuri ciugo wanjirire nie ndi bishop ukinjira ciugo cikehutia ngoro ngithiara mbere ya Ngai ngirugama ngiuria mwathani atiriri kuri hindi ndanakona mathina kanitha-ini matini ngathie mbere ya Ngai ngeuria mwathani mundu uyu mari anjuria ki ruo ruu rwakwa ri rugaguturia na thina riu urituraga uraga ati nie ndiagwo niki no iritu ya makioya ikinya makiuga ati ni tuthie mbere ya Musa mathie mbere ya Musa makirwa atiriri riu kuona ndi tuona kiria kimuriaga watho ni wacenjio so naguo wetho ngikate watho ngicenjio uguo ni kuri maundu tukoragwo tukigerera na ruo ruria andu mageragira ni Ngai ukumateithia muthenya wa umuthi twacemania haha nigetha twaranirie nao nigetha mamenye njira ya kuma kiugo-ini kiu nie ndiagwo niki njira ya kuma thina-ini ucio njira ya kuma ukombo-ini ucio njira ya kuma maithori-ini mau njira ya kuma hau uraigua hau uri hena njira tondu airitu aya korwo matioire maguru mao mathi haria kigongona-ini mathi makore muthinjiri Ngai na metikire kumwira either kana muthinjiri ni ekwenda kuigua kana ndekuigua nake muthinjiri uria wa manaroho tona wathinjiri nao oguo oiga riu ni turagibatara athinjiri tacio na ni njui matigarite tawe wikuo kwina atungatiri 7,000 biite handu mena hinya tocio ati magacokia apiro ya mutumia uyu magacokia apiro ya muthuri uyu magacokia apiro ya ciana ici tondu kuri mundu wi haria bati kugacira no he mundu watigire kira thaini ati mundu ndabati kugacira mundu ndabati kulaika hai we ndureke tucokererie tabarira kiri githima kia Moi Martin wa Janet na our Bishop Joseph Wandere tukiaririria niki giki gitugia niki gikingia we niki gikugiaga thiini wa tabarira-ini ya githima kia Moi tugicokereria tume haria matuka-ini tuke Alo, Mr. Mavela, Mr. Mandunya, Mr. Mavujing, Mr. Sababisha bana kijana wa mamake, siko solo, ceremony master, bonga nao. Check, ba. MC Ghetto Child, but like 90s dance allows you. Ivan Michel Francis, IMF for short was it? The ceremony master, MC Ghetto Child, plus DJ Jazz 254, aka the musical judge. So if you wanna catch a groove, wanna feel the siren vibe. Cause a time at a bed il kwangore, cause ya go see by atanama no tiuye. MC Ghetto Child sapana jembe teshi mtu wangu tugu dawa zapo K24 Kameme TV 2 channel kila saa to Juma pale hivyo K24 TV na Kameme TV kuanzia oya saa 5 hadi saa 7. Two good hours of none of this and that. Local content, mtu wangu, international content. My interviews are artists, local and international artists. Them also audio. One young man, they call Boo Boo. Met a coolie girl named Joyce Lou. Fell in love and ting. Him promise her one baby and ring. Tumesema jo musical judge. Nyuri waigua ruo ono ngeheo painkiller eigana atia ruo ruu rutithiraga. I have gone through intense loss of my son. After all that, life goes on, although it's not easy. Mawatori. Oh my goodness.
we. Asa ukagona. Asa wabe umenya atiriri ndi mukurumani. Tiga kugutho. Asa. Hihi tokorwo uhuthagira thimu yaku o kuhura gutuma SMS kana gutumira WhatsApp tu ureke tugucanure uria ungihota kwigira iheo nayo jishikie rewards urafata o ku download app ya Stahili weke survey o nini uheo data any more internet more life gutire gweterera na ndurarihio onaki nitunyitanire na endia aido mwanya matukaine na thondeki aido gutigirira o ate wagura kindu ukaheo rewards. Download Stahili app omothe wekira special code Kameme TV na hau otuguo na iheota cashback coupons. It's that simple. Zawadika pap na Stahili. Renewed Molfix is now even more absorbent with double-layered upper surface. Only 20 Kenya shillings, single-piece Molfix at your duka. Love carried them through time. And betrayal staring their lives apart. Turning what's sweet to sour. Nimekuja kudai haki yangu. Lazizi Season 1, Monday to Friday at 8 p.m. on Maisha Magic Plus, DSTV channel 163 and GoTV channel 3. Making my family a nice nutritious rice meal was quite a hustle. Asante, Mom. First, I needed to find all the right ingredients for that great aroma and great taste. You also need to find good rice, garlic, ginger, oregano, and so many spices. I no longer need to go through all that to make my family a great meal. All I need is Jamii Pishori rice. Great taste, perfect Pishori aroma, and it's affordable. Jamii Pishori rice, where quality begins. Usife moyo, weka matumaini yako hai. Ipo siku, maombi yako yatatimia. Ipo siku, neema itashuka maishani mwako. Zidi kuweka matumaini yako hai. Kwegwatira skiza tune, tumaini, hihinya, *811, *48#. Wegwatira skiza tune, tumaini thimwene yaku mothe, *811, *48#. Nituthiete wega na tabarĩra ino ya githima kia muoyo na thank you no ndo aria marathi na mbere na gutwariria nginya kuria nenda-ini cio kinyanĩria aria matutumira message guku gwa Kameme TV muthigi wa uri magatwira tabarĩra iyo ni iramaka na tabarĩra iyo ni ya maguna na tabarĩra iyo he handu ya guteithia muturĩre-ini na nikio tukoragwo na tabarĩra ino itagwo githima kia muoyo. Thengio Perezu kuma kuria Naikuru mundu gwitwo minister wa Amos kana minister Amos ni minister hihi o minister gahi kanitha-ini mundu gwitwo Ng'ang'a wa Matha. Asante sana Wanjiku murathime ya murathime na mwike maundu mega kuria Nyandarua twina mundu gwitwo Steve mitambo-ini na guku gwitagwo Nyairobi Mega Steve nake ucio ni cambiki wa githima kia muoyo. Mundu gwitwo Paulo the Apostle onake mitambo-ini thiini wa tabarĩra ino ya githima kia muoyo. We na wewe ni njui hau uguo ndungata nyingi bishofu aingi maki bishofu maingi andu a Ngai aingi magithikiriria uhoro uyu ni tondu uhoro no wonire guko gwa Kameme TV no woire tabarĩra ino ya githima kia moto niguo twenjagira muno tukenjira muthingi wa mundu uria angihota guikara no uria mundu ategũikara na ironda cia nda no uria mundu agocoka kwiyuria niki ndekire ni atia gwathire ni gutiri ndu itekite gicunje gia 10 ni ndwaraga haria kanitha-ini na muno ni ndwiritie nginya kirira gia gwitu mucii na ngamenya gwitu kuhikithanagio
na ngamenya gwitũ kũrutagwo mbũri ici na ngeta athuri a mũhĩrĩga na magoka gwitũ no bado mathĩna bado magerio bado ruo bado ikuũ cihũrĩte mũciĩ ũyũ bado mĩrimũ ĩihũrĩte mũciĩ ũyũ nĩkĩ igatarĩ hihi nĩ kũrĩ mũndũ ũmwe hihi ũcio wathire ũgĩkĩra thaĩni ũtamenyire no kũhotekeke tondũ naigua ithe wa ciana ici nĩ athite agekĩra thaĩri na akaiga rĩu no ndamenyaga we nĩ agagĩciara ciana cia mũhĩrĩga wa Sara ndakagĩa kamwana ũguo noguo kũngĩkorwo kwĩna mũndũ ũngĩ wĩ harĩa ndamenyire matua marĩa atuire agĩtuĩra ciana ciake matua marĩa atuire we agĩtuĩra no ndoĩ kwĩ mũndũ ũngĩ wekire maũndũ agĩkora nĩmo maũndũ mau mamuohire no kwĩna gũcokia apiro na gũtirĩ ũndũ wothe ũcokagio kũrĩ Ngai witũ atiganagĩria mũndũ nĩ tondũ kĩgongona-inĩ noho hega na nĩ tondũ kwĩna andũ maimĩrĩte a kũhũra kĩgongona wa bishop wakora nginya nyĩmbo ingĩ irainwo mũndũ akaiga gũtirĩ Ngai thĩinĩ wa kanitha-inĩ nĩ ngwenda nginya kwĩra andũ a maratwĩrorera mahoere bũrũri ũyũ witũ tondũ maandĩko nĩ maigire atĩ tũkenina na ũgĩ witũ ithuĩ ene rĩu ũrakora nginya andũ nĩ marathoma makambia kuuga gũtirĩ Ngai niĩ wa mbere niĩ ndakora mami witũ akĩaria cia Ngai ũyũ baba witũ ndamũkora o akĩaria cia Ngai ũyũ mwanake ũyũ wathoma wakinya university wakora wĩna ma laptop wamenya ku operate na kũmenya thĩ yothe ũrĩa ĩhana woka gũtwĩra gũtirĩ Ngai hena handũ hatarathiĩ hega na tondũ andũ aitũ nĩ mahoyaga Ngai andũ aitũ nĩ andũ mehokaga Ngai andũ aitũ nĩ andũ mendete Ngai ũrĩa wombire igũrũ na thĩ Ngai ũrĩa wĩ hinya mũno Ngai ũrĩa mũnene nĩwe twĩhokaga na nĩwe tũtũragia na nĩwe ũraganaga nĩwe ũtũmaga gũtũrwo muoyo na niĩ menyaga Ngai nĩ Ngai thaa ici tũracakaya mũini wĩtagwo Betty Bayo kĩrĩgĩrĩro gĩake na meciria make mararĩ o kũraihu ma mũtũrĩre wake no Ngai nĩ aramenyaga kamenya matukũ make magakinya o haha Ngai ũcio tu ũtũmenyagĩrĩra na thaa ici onake Ngai ũcio no atũigĩte ithuĩ na nowe ũĩ ihinda ritũ tũbatiĩ kũmũthaitha Ngai ũcio nowe wĩna mĩaka ĩrĩa wĩnayo na Betty araku ena 40 na we wĩna mĩaka ĩrĩa wĩnayo Ngai ũcio nowe ũkũigĩte nĩ ũhoro wa ma Ngai ũcio nĩwe ũmenyaga ũrĩa kũiganania rekei tũgocage Ngai ona tũmwende mũno makĩria na tũkageria gũkindĩra kĩrĩra gĩake nĩgetha ona tũngĩaga kũmũmenya mũno rĩ tũgagĩthiĩ harĩa ngurunga-inĩ tũkamũhoya agatũteithia na agateithia rũrĩrĩ rwitũ thengi nĩ tondũ ũguo Ngai akũhete ũgĩ wa gũthathaũra ibuku rĩu na wa gũthathaũra meciria mau mangĩteithia mũtumia wĩ harĩa mateithie mũthuri wĩ harĩa mateithie mũirĩtu wĩ harĩa tondũ ona kwĩna mũndũ waimagarire agĩthiĩ thĩ cia kũraya na ndamũkagĩra message nyingĩ mũno cia andũ makoragwo thĩ cia kũraya mũndũ athire America no athire kwa ngangakĩra kũu athire kũgĩra ironda cia nda kũu ona andũ mamũrumaga gũkũ Kenya tondũ mamũrire twaimire na kumagaria harĩa airport ona ũgacoka rĩu atũrage ũrĩa nĩkĩ kĩandĩire nĩkĩ gĩkĩ niĩ nderĩgagĩrĩra ndathi nĩ ngateithia bamĩrĩ itũ nderĩgagĩrĩra ndathi nĩ ngateithia ciana citũ nderĩgagĩrĩra ndathi nĩ ngatuĩka mũndũ mũnene no ndathire ngĩtuĩka useless ndathire ngĩmena kĩrĩa gĩatũmire ngĩre America ũguo kũrĩ na andũ aingĩ maragerera ruo ona gũkũ gwitũ Kenya kũrĩ andũ aingĩ mũno mahana ũguo mareyũria thĩna nĩkĩ no kiugo wahũthĩra mehia ma baba witũ matikahutie mehia mami witũ niĩ matikahutie no kũrĩ mũndũ wala ũtakĩũĩ ũguo no ũmũthĩ nĩ amenya no to kwaragerera mehia mamamu wao kana mababa wao kana ona mũratai no nĩ abatiĩ gwĩtwara harĩa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai erutũrĩre mĩario ĩyo naguo cira ũtuo na kĩhoto wapirwo rĩngĩ karĩ kiugo wahũthĩra kĩega mũno atĩrĩrĩ na njabe njuge atĩrĩrĩ nĩ twĩ na kĩndũ gĩtagwo computer computer ĩngiuga gũtirĩ mũndũ rĩ nĩ ũrabatara kũria kana computer nĩ ĩrahenania ndũrabatara ĩthondeketwo nũ no mũndũ ũcio ĩthondeketwo nĩ mũndũ rĩu kũigua mũndũ akiuga gũtirĩ Ngai no ta computer ĩkiuga atĩrĩrĩ gũtikoragwo mũndũ no computer ĩthondeketwo nĩ mũndũ ithuĩ rĩ twĩ computer ya Ngai nginya ũyũ ũroiga gũtirĩ Ngai rĩ
we mwende gutire ngai ri ona ngimuroro uguo ri Jesu hari hindi ya Jesu hagwo ri agithie gutwirwo mundu wetagwo Petro ri etwire we ndoi mwathani agithie guotota kamwaki akiuga atiriri haha tondora ni he hari reke nditwe ndimui agiotata kamwaki no muiritu mwagithiururuka agioka akiuga atiriri na mundu we muotere wa mwaki muigire wa moko uhana mundu uria akiuga hindi mui akiuga kwanja riu atumuka nginya kwaria uguo ona angikorwo Petro ni endaga gukana mwathani gukirema ni tondu no onekaga uguo na ithuĩ ri tutikanagie na thina ni mundu ucio uga gutire ngai tondu riri tubatio kuona atiriri ino ni computer irauga gutire mundu na ithondeketwo ni mundu ona nginya kuoperate kuri operatagwo ri ioperatagwo ni mundu uguo ri na kiria wetikirie Martin ndukanaerwo kingi kieru tiga kiria kiari gia tene na wihia waku tondu wi mundu na ni ndi mundu na mundu ni akinyaga bara akahingicwo ni ndereba akamwira we wacha huna adabu itundu ni bara turi undu ucio wakiugo kiu ndukanduirwo nie uguo niguo njikaraga iyo ni situation ya ngora na situation iyo ya ndakora ngimihanda uria ri so uguo ri uhoro wa uyu ni atiriri ni kwenda kuhutia uhoro konie Gikuyu na Mugikuyu hanini njugi atiriri thiine wa muthuri uyu ri ekire maundu matuire mathinagia ciana ciake atari muoyo na ithuĩ kuri maundu matuthinagia maria matuirwo matua ni aciari aitu tutari ho na riu ndimo matuthinagia na magatuhangaica baba witu agikira akiuga atiriri mugunda uyu ri ndukanendio no tondu baba uga mugunda ndukanendio ri hari oriri ona ngari ndingikinya namo matuko mokai twatherema twagura ngari uguo ngari hari mugunda umwe witu handu ri no tigaga ngari haraihu tondu wauga ndukendio na ngari ndingiingira ri wauga ciana icio cigatura atia that is one number 2 niguoka ciana itoi mugambo uria waugirwo ni awa na okiria mageka ni kwendia mugunda mena wendo wa gutherema ciana ici igatura ithinikaga tondu ni ciekirio ndwerirwo ni maguka mari thutha ndugekwo no ciana iria twina cio citiramenya uguo mwana uyu aturaga ariagwo ni maundu mekirwo ni gukawe kana ithe na kuu thutha atekumenya nginya riria kurigia na undu athie kuri muthinjiri ngai ndigetha ona angikorwo ni watho wahitukirio muthinjiri ngai appeal ringi mbere ya ngai tondu airitu a Musa akiappeal akiuria atiriri ona uko watho ni twatuite ri Jehova ciana ici ni cioka ndingicira hitanie njuge nima matibatie kugaya no magiukire gwakwa tondu ici ni ciana irikuo tondu tuciciuraga uguo kiria tugweka ni atia akirwa atiriri ni macirite wega andu acio undu uyu mundu uyu guthinagia ri wina kihoto ni hari utamenyaga gwa guthie undu uyu turaga gunyariraga ri wina kihoto ni kuremwo rima waga ha guthie no gukiingirwo ni andu araigwa makiuga gutire ngai uguo makihingiriria andu uteithio wa ndungata cia ngai riu ri na mwaria maugaga gutire ngai ona amwe ni makinyire handu ni kwaigwa ni boy keinwo gugikwo maundu tondu onao ni metuirie ati nao no ahunjia no ni ahunjia kuhunjia gutire ngai uguo riu ri makihingiriria andu magitiga andu na mathina andu magakua ni kwiita andu magakua ni maundu mangi tondu andu ni mararigwa ati ndareirwo ni ki ihinda ria mundu ria kumatini ria gukinya ni ikinyu ndigetha ria pili ciro cio thiini wa hari muthinjiri ngai nake muthinjiri ngai ti akuhe uhoro umite kuri we matuhu make ni ambe atuirie uhoro kwi ngai na ti ambiririe gukwira atiri ukurehe ciringi 100 nyambe gakuhoere no tuma mbeca na M-Pesa nigetha acha uhoro uyu tuhetwo uguo tuhu Martin na ithu tuheane oro uguo na ithu tuheane uguo tuhu kungikinya ngai ni akenda guguteithiria wira uyu ni akerehe tondu mugwiti ari na gitumi gia gugwita Martin we murathime ni kuhunjwo kihunjagia masa
githe Ngai ndakũrathimĩte Oguo tũhũ. oguo noguo Ngai angĩnjĩkania andathime na ũndũ wa kwenda gwake warĩkia gũka rĩ athiĩ mbere ya Ngai amwĩre atĩrĩrĩ Martin nĩoka kũrĩ niĩ na nĩokauga atĩrĩrĩ baba wao rĩ oigire ũũ andũ ao rĩ moigire ũũ ũũ nĩ atĩa mwathani nake nĩagũcokia oige atĩ kũhĩtũkĩra kwa mũthĩnjĩri Ngai cira ũcio na angĩkorwo nĩ wahĩtũkĩtio nĩ ithe ũndũ nĩ ũngenagia Martin ona angĩkorwo nĩ kĩrumi gĩatigĩtwo nĩ ithe ona angĩkorwo nĩ atĩ mũhĩrĩga wao nĩ woigire cira ũcio nĩ ndawapiri rĩngĩ na watho ũcio nĩ ũcenjio watho nĩ ũgũcenjio wa kuga tũtigateithĩka watho nĩ ũgũcenjio wa kuga atĩ ithuĩ tũgũtũra na thĩna tũthĩnĩkaga watho ũcio wa kuga atĩ ndũgathiĩ mũrĩmo tondũ andũ anyu matiathire mũrĩmo maheni atĩ tondũ atĩ rĩu ũriumaga haha ona ũngĩhĩtania ũthiĩ mũrĩmo ũgathiĩ mathĩna tondũ ona mũrĩmo no ũrakũrega tondũ mũrĩmo nĩguo no ona akinya acuka kuo nĩ kũramũrega tĩri ũcio nĩ ũramũrega ũrauga ũi ũyũ ti wa gũkũ thoguo nĩ augire thoguo igire gũkũ gwakwa niĩ mwana wakwa ndakanahice ndege icio mahaicaga magathiĩ gwĩtĩa magathiĩ ndĩronire mbarĩ ang'ania na matirateithia nginya nyina na ithe niĩ ndikenda yani mũthuri ũcio we aririe na mang'ũrĩ make na mang'ũrĩ make na marakara make akĩgwatia ciana ciake akĩgwatia ciana ciake agĩcoka agĩkoma ndirikana twanyitana agĩcoka agĩkua akua ũhoro ũcio agĩthiĩ kwa ũhoro ũcio ũkĩriganĩra no ciugo iria augire citiariganĩire mecirie karĩ ũcio itherũ mababa itũ aragio na itherũ aragio na itherũ rĩu tondũ citiariganĩire rĩ na nĩ arĩkia gũkoma rĩ na nĩkĩo ũraigua airĩtu aya ithe nĩ arĩkia gũkoma rĩ arĩkia gũkoma makorwo mathĩna-inĩ makorwo ruo-inĩ nginya nyũmba yao ariũ a ithe brother cia ithe iramwĩra umai apiru ĩgĩikia kĩrwo airĩtu aya nĩ magayage otanake na nginya ũmũthĩ ũyũ rĩ gĩkũyũ kĩrĩa harisi na kĩama nĩ atĩ gũtirĩ mwana wa nda na wa mũgongo mũirĩtu nĩ mwana na mwanake nĩ mwana na nĩ Ngai ũheanaga anake na nĩ Ngai ũheanaga airĩtu ũguo airĩtu makĩũria ndamenerwo kĩniĩ nĩ ihinda rĩaku we ũrĩa piri na ũthiĩ kũrĩ mũthĩnjĩri Ngai nĩgetha woka cira ũcio cokio riko rĩngĩ cokio riko Martin na wacokio riko kĩrwo apana andũ acio Ngai augire kwanja kiugo kĩngenagia mũno na Gĩkũyũ andũ acio mena kĩhoto Musa nĩ mabatiĩ kũgaya na akĩmera watho ũcio nĩ ũcenjio watho ũcio wacirirwo ũgĩtuo ciugo ta maka kũrĩ mũndũ ũngĩ Martin ũturagwo nĩ guoko tondũ ithe nĩ aturagwo nĩ guoko kũrĩ mũndũ ũtũraga na thĩna wa kũgũrũ tondũ ithe nĩ aturagwo nĩ kũgũrũ the time has come nĩgetha mũndũ ũyũ ũmenye atĩrĩrĩ rĩu to nginya ũtũre ũguo thoguo atũraga to nginya ũtũre ũguo mamiguo atũraga to nginya ũrĩrĩrwo nĩ maũndũ macio ria piri cira ũcio mbere ya mũthĩnjĩri Ngai maũndũ mau magire baba wanyu to nginya matuĩke nĩmo to nginya matuĩke nĩmo appeal cira ũcio nĩ wametĩkiria kwa appeal na kwa appeal nĩ gũthiara kĩgongona no nginya etware na magũrũ tondũ andũ aya nĩ mathire nathi eyugire na kanua gake nathi atumũke na kanua gake nake mũthĩnjĩri ũcio hau ndakendaga akorwo nĩ mũbiacara ndagathiĩ biacara tona wahunjie no wega ũkĩmarĩria tondũ ũrĩ ũmwe wao nĩ ũragĩkora kũrĩ amwe makĩigua mũndũ wa Ngai nĩoka na maruo marĩa aragerera akamũreke nyambe thiĩ harĩa kĩrĩma-inĩ na nderwo wambe ũnjikĩrie M-Pesa ya ngiri ta 20 kana 20 kana 50 rĩu nona mũcio nĩ arĩhia marĩ o thĩna ũmwe na ũyũ tondũ rĩrĩ angĩkorwo niĩ wanjĩra ambe ngũikie 20 rĩ ithe ndikĩrĩ na thĩna ũtorĩa ũrĩ naguo ngũrani ya thĩna witũ nĩ atĩ akwa nĩ ya mbeca nawe yaku nĩ ya marĩa marakũrĩa rĩu nĩ ahunjia arĩa othe ndehaga haha tawe na ingĩ arĩa ngoragwo ndĩ nao nĩ ahunjia ngoragwo njĩkĩte research nĩ ahunjia moĩ Ngai na nĩ ahunjia aingĩ bũrũri witũ wa Kenya metĩkĩtie Ngai na makanitha maingĩ nĩ ngoragwo njĩtĩkĩtie nĩ metĩkĩtie Ngai marĩa mothe marahunjio o mũthenya na mararia ũhoro wa Ngai na marĩa maraiga atiga gũtirĩ Ngai anga gũtirĩ ki mũthenya ũmwe no magatumũ na tũnua twao moige nĩ kũrĩ Ngai good rĩu bishop niĩ time yakwa
mahe namba ya thimu coka tumahoere tukorana hindi wengi hatiri undu ungi yes wa mbere njuge Ngai amurathime ni tondu wa ihinda riu twakorwo twina inyui na Ngai amwike wega andu agwitu ni manjirire ngugeithie muno thank you tondu mekuo ni uki hari na muthuri ukugeithagio muno thank you ni twina muthuri ugwetwo ithe wa Kagiri yes kuria mwihoko na kiage kugeithie na andu angi magikugeithirie othe na matirakugeithia tondu matikui makinyagira hingo ciothe kunjira angikugeithie thank you uguo namba yakwa ya thimu kuri andu othe ni 0707 641 680 namba yakwa ya thimu ni 0707 641 680 iyo niyo namba yakwa ya thimu ungenda kunginyira na ungenda kunyona ukukora kundu gwitagwo Githuraikia 45 handu hetagwo Mobi Stage kuu nikuo ndungatagira ndirari kundu gwitagwo Kajiado no ni ndiracokire kundu gwitagwo Nairobi uguo karibuni sana mwathani amurathime mungenda guka tuthome hamwe na inyu tumunyitite ogeni na Ngai aromweka wega na turi thiini wa kundu turathondekire riu juice gwitagwo Kajiado gwitagwo Nairobi Archdiocese. Thank you. Ni tuhoere bishop kei tuhoe Ngai witu mwene hinya wothe ni tukambiriria ya kugucokeria ngatho tondu baba muthenya wa umuthi ni watuteithio baba tutarerigirire kumenya niki gituriaga na gigatunyarira ni undu ucio tu ni twamenya baba mwathani ndari appeal shira wari othe mwathani Ngai maratwirorera manyaririkite mathinikite mena ruo na mararigwo niki kimariaga ndaguthaithe ni undu wa tha ciaku mwathani ndarehe cira ucio hariwe nigetha mwathani umaririkane na witikirie mundu mwathani Ngai tu baba umuhuthire nigetha mwathani Ngai thi witu thina uria naguo mwathani umuthirire no turikenaga riria turigua kuhitukira mwathani Ngai thi TV-ini ya Kameme kuri na andu makuritwo na kuri na andu mwathani honoketie maundu mothe twaneana hariwe Ngai thi witu marathime thiini wa ritwa ria Jesu Kristo mwathani witu amina tugukinya tabarira ya githima kia moyo hau thank you aria tugukorwo tugitungana kuria Bruce Spring ndu wa macakaya ma muini witagwo Betibaya muthenya wa Sunday tugakorwo twi imwe kwa imwe kuma Kameme TV kuria kanitha wa CFF kuria kwa Bishop Wanderi na K24 bado igakorwo live ugo tugacemania ku Memorial nigetha twambararie Ngai na handu ha producer gwitwo Karanja cameraman gwitwo Daudi na riothe mwatuma tabarira no igacire muri hau iguru wega wa Ngai uikare na inywe shalom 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 oginya muthenya ungi asante sana Kameme TV muthegi wa ruriri Renewed Malfix is now even more absorbent with double-layered upper surface. Only 20 Kenya shillings, single-piece Malfix at your duka. Future light on the African sky.